Ũngĩ ũgwĩtwo Sam Machira wa kũrĩa gwĩtagwo Equity Headquarters akaiga mĩtambo-inĩ na akageithia wa Mũkĩra na nyina wa Juma. Thank you so much, Sam, nĩ ngatho, nĩ ngatho. Akaiga nĩ arũmĩrĩire ndereti mũno. Nĩ tũkũrora ndũmĩrĩri icio ingĩ o ũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ wageithio nĩ Father Francis Mũrira. Nĩ ndageithĩka, batha. Na father nĩ father witũ wa kũrĩa Ridgeways na nĩ wa kwanyu kũu Gĩthũngũri. Ah, good. Kũndũ gwĩtagwo nĩ Mĩgũta. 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 Ĩĩ. Ĩ, rĩrĩa ũgũthiĩ ũrie nyina wa Mũrira. Kũu nĩkuo gwa father witũ, Father Francis, kũu kwanyu Gĩthũngũri. Kũu Mĩgũta. Mĩgũta. Koguo nake e mĩtambo-inĩ mũno na harĩa ndĩraigua hamũtwara wega nĩ harĩa ha mind your own business. Na tondũ nake nĩ lecturer wa kũrĩa nĩ KU, kũrĩa KU, nĩ njũĩ ta hau nĩ njũĩ nĩ hamũtwarithia wega mũno. Koguo nĩ mwarimũ na nĩ ngatho. Nĩ tũkwendaga kũrora ũhoro wa ndariri cia marakara na we wahingũrĩra kameme gaku thaa ici, twĩna Dr. Kamotho, counseling psychologist, tũkĩaria ũhoro wa anger. Nĩ tũrore ha ndariri cia kũmenya atĩ we rĩu marakara maku nĩ makĩru. Ah, nĩ wega. Mwĩrĩ nĩ ũtũmaga signs cia gũkuonia nĩ ũrarakara nĩguo ũ understand marakara nĩ marokĩra, tondũ ngwĩciria ũrĩa Ngai atũmbĩte rĩ, nĩ amenyaga marakara maingĩha ti mega. Koguo nĩ agũtũmagĩra signs ũmenye nĩ ũrarakara nĩguo ũrũgamie marakara macio maku. Sign ya mbere nĩ thauti ya mũndũ gũthiĩ igũrũ. Kwanĩrĩra. Kwanĩrĩra. Mũkwaragia na mũthuri waku wega, kũgũthũka. Rĩu ũkaigua o rĩmwe thauti nĩ yeka atĩa? Nĩ yathi igũrũ. Nĩ yathi igũrũ. Rĩu nĩ wagĩrĩirwo kũmenya mũndũ ũcio nĩ anji kũhiũkĩrwo. Ĩĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũmenya kĩrĩa temperature nĩ yeka atĩa. Tiga kũmũthogotha. Ĩĩ, temperature nĩ yacenjia. Ũngĩigua mũndũ anjia kwaria ta arũmĩtwo na buraithi na mũkwanjanĩrĩirie, mwarĩtie mũhorereire, rĩu wanjie kũmenya ũrĩa ũgũikara, tondũ rĩu maũndũ matiroka wega. Ũndũ ũcio ũngĩ, andũ aya makoragwo marĩ erũ, marakara nĩ matunĩhaga. Wa kĩrumba. Ĩ, wa kĩrumba. Ndona wandũra ikai, ndirakarĩte ndikai. Ikai nĩ kwerũha thaa ici. We ndũrakarĩte. No rĩu wega nĩ atĩ we ũngĩrakara kana mũndũ wothe mwerũ arakara, nĩ anjagia gũtunĩha. Ona ta rĩu niĩ, tondũ cukuru ĩrĩa ndathomeire, secondary school, Rongai Boys Naikuru, twathomithagio nĩ athũngũ na nĩ twamenyaga head teacher arakarĩte tondũ nĩ atunĩhaga. Rĩu koguo ĩyo gũtunĩha kũu nĩ kuonania marakara nĩ mareka atĩa? Nĩ marambata. Nĩ marambata. Kũrĩ andũ angĩ nao wona marakara rĩ, mambata marakara mao manjia kwambata rĩ, nĩ gũthigina mekaga atĩa? Gũthigina. Mathiginaga. Mũkwaragia na mũndũ mũhorerete wega, ũkona thigino yanjia gwĩ form o ũguo mũrenderea na argument cianyu, ũkona nĩ yanjia gũtata. Rĩu wagĩrĩirwo kũ understand mũndũ ũcio marakara nĩ manjia gwĩka atĩa? Kwambatĩra. Kwambatĩra. Koguo wona mũndũ nĩ anjia ũhoro ũcio wa gũ sweat, ũkamenya. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ wonanagia atĩ mwĩrĩ anga nĩ ĩrambatĩra rĩ, nĩ ngoro kũhũra na hinya. Andũ aingĩ marakarĩte, ngoro yao ĩgũthaga. Wahota kuona mũndũ okorwo nĩ haha ona nĩ cati-inĩ, ĩrainaina. Ũkona nĩ ngoro nĩ ĩreka atĩa? Nĩ ĩrahũra na hinya. Ũndũ ũngĩ nĩ gũkũnja ngundi. Ũyũ nĩ mũthuri kana mũtumia kana o mũndũ ũrĩa mũgũcongoiranaga nake, ũkũ moko make megũikarĩte wega, no after some time rĩ, nĩanjia gũkũnja ngundi. Ũkona nĩ akũnja ngundi na nĩ amĩkũnja wega. Rĩu nĩ wagĩrĩirwo kũmenya that is a sign ya gũkuonia anytime no ũgũthwo nĩ kĩndũ ũigue tarĩ bomu ya kũgũtha. Koguo ũngĩona mũndũ nĩ anjia gũ tighten muscles, ũmenye nĩ kũrathũka. Haya, andũ angĩ nao nĩ gũtondoira, akanjia gũstama atĩ wanjĩra atĩa? Wanjĩra atĩa nyina wa ũrĩa? Rĩu angĩkorwo mũthuri waku ndastamaga na all of a nĩanjia sudden gũtondoira, ũigue ciugo citirauma wega, we wĩbange. Ĩ, tondũ any time kwahota gũthũka. Rĩu icio ya gũstama no kĩndũ kĩngĩ kĩonanagia marakara nĩ marambata. Kũrĩ andũ angĩ mainainaga, shaking. Ũkamwĩra ũndũ na rĩngĩ ona mũndũ ndakoragwo anũtĩte. Ĩ, tondũ nyonaga ũrĩa athuri mainterpretaga maũndũ na atumia rĩ, ndĩtwaranaga. Ĩ, ta rĩu mũtumia ahota kuga kaũndũ egwĩcirĩtie no kaũndũ kanini. Ũgĩcoka kũrora rĩ, mũthuri nĩ kũinaina areka atĩa? Arainaina. Na rĩu mũndũ ũcio ũrona akĩinaina ũguo marakara me igũrũ, na no agere kĩ? Ngero. Ngero. Onake mũndũ ũcio ũiguaga rĩu nĩ anjia kũinaina nĩ agĩrĩirwo kũmenya marakara make rĩ, nĩ marambata, amahorerie. Yes. Andũ angĩ manjagia gũ pace up and down. Ũkerwo nĩ mwana ũndũ. Ũkamũria ũranyitire kĩ? Agakwĩra. Atĩ wauga atĩa? Akanjia gũ pace up and Gũthiĩ gũtembea. Ĩĩ, gũtembea up and down. Rĩu ũcio nĩ anjia gũcamũka. Rĩu na hau ndwagĩrĩirwo gũka kũmwĩrĩra kũmũrehera maũndũ mangĩ, wagĩrĩirwo kwehera handũ ta hau, tondũ anytime no gwĩke atĩa? No gũthũke. Yes. Rĩu maũndũ macio, maũndũ macio na nĩ maingĩ, tondũ o mũndũ akoragwo na maũndũ make, no ngwenda nyambe nginyie hau. Yes. Your anger style. Anger style rĩ, o mũndũ arakaraga na design style yake. Style yake. Na style ya mbere rĩ, na nĩ very interesting rĩ, nĩ ĩno ĩtagwo acting out. Acting out rĩ, nĩ ĩrĩa no act verbally. Ta rĩu kwĩ mũndũ arakara agakũruma. Kwanja atumia ĩyo nĩyo makoragwo nayo. Mũndũ angĩnyita ũguo mahĩndĩ ta gakombe ka mwana, atua gũkũruma ũgwĩciria nĩ poem ararecite. Rĩu ĩyo nĩyo weapon nene ya atumia. Ĩĩ. Na mũndũ aragia indo nyingĩ. Ya mũthuri rĩ, nĩ nayo nĩ yake ti kwaria, nĩ kũgũtha. Rĩu mũtumia aheanaga maũndũ maingĩ akaruma na ũguo tarĩ ga poem. Ũkaigua gũthwo ngundi ĩmwe, ũkauga nĩ anjũraga, nĩ anjũraga, ũkaigua nĩ azimwo. Rĩu ĩyo acting out rĩ, nĩyo ya kũrumana na kanua. Ĩĩ, ĩĩ, ũreciria ngomaga kanua gaku, tumia ngome nja. You see ũguo andũ marehaga maũndũ. Mũthuri nake rĩ, athuri nao aingĩ rĩ, acting out yao rĩ, nĩ kũgũthithania indo. Wahota kuona mũndũ okorwo nĩ TV nĩ amĩoya akamĩgũthithia, kana rĩngĩ thani, rĩngĩ irio agacigũtha iteke. Rĩu ĩyo nĩyo twĩtaga kĩ? Acting out. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga hau nĩ atĩrĩrĩ, ona wa ona wa warumana kana ũgũthithie indo, kĩndũ kĩu gĩgũkarakaragia gĩkoragwo kĩrĩ oha o thĩinĩ waku, o hau. Okorwo nĩ woraga TV rĩ, no ũkagũra ĩngĩ. Nowe. Ithuĩ towe. Rĩu nĩwona it doesn't solve anything. Na nĩ ĩmakagia kana ĩgacikĩa andũ angĩ mauma innocent. Ĩĩ, tondũ ũrona neighbors mangĩigua indo cikĩgũthithanio na nĩ ũtukũ rĩ, nĩwona ũra stress andũ angĩ matarachangia marakara-inĩ maku. Rĩu ĩyo nĩ style ĩmwe, acting out. Ĩyo ĩngĩ rĩ, tũmĩtaga displacement. Displacement nĩ rĩrĩ, nĩ warakario nĩ boss yaku, wĩ mũthuri, wainũka mũciĩ rĩ, ũkagambĩrĩra mũtumia, tondũ nĩ ũremirwo nĩ kũndiri na kĩ? Na boss yaku. Na boss. Nake mũtumia akanjania na ciana. Githĩ ti ithe wamũrehera stress? Akanjania na ciana. Ciana nacio cikonio cikagagaio. Nacio ciana tondũ cingĩhũra nyina rĩ, cikanyita ngui. Ngui nacio cigakaithio. Ngui nacio ciakaithio nĩcio gwĩ kanyau. Kanyau nako gagathi kwĩ ngũkũ. Rĩu ĩyo nĩ displacement. Ĩroka ĩikũrũkĩte. Kwĩruta mathata. Kwĩruta na mathata mũndũ. Nginya harĩa thĩ. Kwĩruta mathata. Warakario nĩ ũmbũcũ ũgathiĩ gũitĩrĩra your girlfriend marakara. Exactly. Na style ĩno rĩ, ona yo ndĩsolvaga problem. Tondũ ta rĩu okorwo nĩ boss waku ũkũgire rĩ, wathiĩ kũ stress girlfriend kana boyfriend rĩ, you see you have not solved the problem. And the other thing, ũrahati mũndũ innocent. Mũndũ innocent ndauma hau we ũkĩreherwo thĩna na nĩ wamũrehera kĩ? Ngũri. Ĩĩ, koguo nĩ twagĩrĩirwo tũrore ĩyo. Ĩyo ĩngĩ rĩ, he style ĩngĩ. Ũkarakaria mũndũ akameria. Tũmĩtaga burying, kũbarĩ, kũbarĩ ya gũthika. Akamĩthika. Akameria. Agakira. Ĩĩ, ũkamwĩta ngui, akameria. Ũkamwĩta ng'ombe, akameria. Ũkamwĩta kĩihũ. Ĩĩ. Ona he mũtumia ũngĩ wanjĩraga atĩ arumire mũtumia wake, mũthuri, nĩ mũtumia, arumire mũthuri wake irumi ciothe, na mũthuri ndara react. Nginya ona finally akĩmwĩta kĩhĩ, arabu mũthuri ndekire atĩa? Ndaririe. Ndaririe. Nĩ mũtumia abangire nguo akĩinũka akĩũra. Akĩona mũndũ ũyũ harĩa arĩrupukĩra kũringana na indo iria ndĩmũtũndĩrĩte, na nĩ akũnjũraga. Akĩingata. Amwanjĩtie na ngui. Ĩ, amwanjĩtie na ngui, anjĩrĩirie na nyamũ nini agĩthiĩ nginya ici noru. Akĩmũtũndĩra, akĩmũtũndĩra. Rĩa mũico akĩmwĩta kĩhĩ. Rĩa mũico akĩmwĩta kĩhĩ. Kai. Mũthuri akĩmwĩrorera. Mũtumia apakire indo, agĩka atĩa? Tondũ nĩ onire mũndũ ũcio ĩ, Nĩ ona rĩmwe mũndũ aprovokaga mũndũ nĩguo arie. Rĩu ũngĩona mũndũ ndararia rĩ, ona hĩndĩ twathomaga literature rĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ Chinua Achebe, I think is Things Fall Apart. Yeah, Things Fall Apart. Rĩaugaga, "Never kill a man who doesn't talk," tondũ ndũramenya kĩrĩa enakĩo. Enakĩo. Rĩu ũhoro ũcio wa gwĩka atĩ marakara, ona nĩguo ndĩrona andũ aingĩ makoragwo na headaches na Migraines. Na asthma na ulcers. Aingĩ nĩ marĩ na ũhoro ũcio wa gũkorwo nĩ mahingagĩrĩria kĩ marakara. Na kũhingĩrĩria marakara rĩ, ndũkoragwo ũkĩmasolve. So ĩyo nĩ style ĩngĩ. Haya, nĩ kũrĩ na style ĩngĩ tũmĩtaga rĩrĩ, self abuse, na nĩ ndĩmĩonete na andũ aya anini, especially the youth. Wona warakario nĩ mamu wanyu kana mwarimũ kana mũndũ ũngĩ rĩ, ũkanjia gwĩtema rĩngĩ na kanyũi. Rĩu ũthiaga ũgakora airĩtu angĩ thĩinĩ wa cukuru, mũndũ ekaĩte, eh? Na ekayaga hĩndĩ ĩrĩa areka atĩa, hĩndĩ ĩyo ena marakara. Rĩu ĩyo self abuse rĩ, nĩ style ya kũrakara, na andũ aingĩ anini rĩ, nĩ maramĩhũthĩra onayo. Ona ũngĩtemenga wĩihũrie arama kila kũndũ, you are not dealing with the issue, tondũ tũrauga mũndũ nĩ agĩrĩirwo kũdeal na kĩ, na issue. Ĩyo ĩngĩ nĩ sarcasm. Na sarcasm niĩ ndĩmĩonaga tarĩ kĩnyũrũri na Gĩkũyũ. Kũnyũrũria. Torĩa rĩu aciari maugaga atĩrĩrĩ, inyuĩ tondũ ndĩramũtigĩire mwana ira na mũrarĩ hakuhĩ kũmũcina rĩ, nĩ ndathiĩ ngĩũka ngore mwĩkĩte atĩa? Mũmũtherũkĩtie. Mũmũtherũkĩtie. Mũtumia ũcio augaga ũguo tondũ nĩ arona ciana ici ciake ti responsible. Nona rĩngĩ akamwĩra atĩrĩrĩ, mũkoria atĩrĩrĩ, "Mamu, tũkũrĩa kĩ?" Akauga atĩrĩrĩ, "Mũtiũke mũnjoe mũndĩe." Mũndĩe. Hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio arauga ũguo rĩ, akoragwo akĩrakara tondũ rĩngĩ ona kwĩna irio kana gũtirĩ na irio, na ciana no cireka atĩa? No iramũtanga. Rĩu ĩyo kĩnyũrũri kĩu, eh? Kĩnyũrũri kĩu nĩ njĩra ĩmwe ya kũ express anger. Ona kwĩna mũndũ wona wa mũima irio, agakwĩra, "Rĩu tondũ rĩu nĩkĩ kĩu mũrĩaga kũu kwanyu? Rĩu kũu kwanyu nĩkĩ serious mũngĩona?" Mũndũ ũngĩ warega kũmũkua na nduthi, "Rĩu we ũngĩgĩa na helicopter rĩ, ona to ũgĩtũthugumagĩre no na gũkũhoyaga tu atĩ lift." Na nĩ marakara. Akagũrũka agakora korwo nĩ helicopter nĩ ũgwĩka atĩa ũguo. Haya, ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ avoidance. Kwĩ andũ angĩ wona wa marakaria, wamahũrĩra thimũ ndakuoya, wamwandĩkĩra message ndagũcokia, agakira. Avoidance. Rĩu ũcio aronania kĩ? Ũndũ ũcio marakara marĩa namo rĩ, ndarahota kũdeal nawe. Ona nĩkĩo wonaga atumia rĩmwe marakario nĩ athuri, mũndũ akoya nguo akamba gũcoka kwao, tondũ ĩyo avoidance nĩyo aiguaga noyo ĩngĩmũteithia kũdeal na kĩ, na marakara make. Na ngwĩciria icio nĩ enough for Tondũ the nĩ time being. nyingĩ. Characteristics cia mũndũ prone to anger, nĩgetha tũcoke tũthiĩ kũrĩ effects and consequences, tũkĩhinga na ihenya. Characteristics rĩ, nĩ ndĩrenda andũ mathikĩrĩrie wega nĩguo ũhote kwĩngĩnji kana we wĩ mũndũ wa marakara macio ma igũrũ. Ũndũ ũmwe wa mũndũ ũrĩa ũrakaraga mũno nĩ atĩ ũngĩmwĩka kana ũmũrume, ũmwĩke kĩũndũ kĩũru, ndariganagĩrwo. Ĩyo nĩ characteristic ĩmwe. Ũngĩona mũndũ ekwo ũndũ mũru ndariganagĩrwo, ũcio nĩ mũndũ aronania ena characteristic cia andũ arĩa makoragwo na marakara make ma igũrũ. Ma igũrũ, tondũ athiaga arekondete maũndũ macio, maũndũ macio. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ ageka atĩa? Aka backdate. Ĩ, aka backdate. Ĩ, akoragwo akĩ download maũndũ macio mothe moru mũra mũramwĩka. Rĩu mũndũ ũcio ũtariganagĩrwo maũndũ moru, ũcio ena characteristic ya gwĩka atĩa? Ya kũrakara. Ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ mũndũ mwanjagĩrĩria kĩndũ gĩkoragwo kĩ discussion, mũkwaragia wega, "We ũrona bũrũri ũgĩthiĩ atĩa? Ũrona tarĩ ũrekire ũru kũrĩa maraingĩrĩte mũgũnda?" Nona ũguo mũkwaragia wega, all of a sudden rĩ, ĩgatuĩka argument. Rĩu ona ũguo andũ mararũaga kũu mũgũnda, mũkanjia kũrũa nyũmba. Nona mũkwanjĩrĩirie discussion, it ends up as a fight. As a fight, as an argument. Rĩu mũndũ ũcio nĩ aronania ena characteristic cia mũndũ ũrĩa prone to kĩ? To anger. Anger. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ andũ arĩa marakaraga Wona mũndũ acererwo, ta rĩu okorwo nĩ mũkwĩrĩtwo mũthiĩ handũ, mũndũ ũyũ rĩ, Ndaigaga andũ angĩ rĩ, mathaa. Makaga kũiga mathaa. Ũyũ okire tene, no katene no gweterera, ti atĩ hena ũndũ ũngĩ mũnene ekĩte. Rĩu andũ aya angĩ ningĩ moka, inyuĩ mũkorwo mũrĩ andũ a wana mũno, tũkwagĩrĩirwo gũka haha, akanegena, akagũrũka. Nĩ kwaga kũiga mathaa. Ĩĩ, na ũndũ ũrĩa interesting ndĩrathomaga atĩ andũ arĩa matakipaga time rĩ, atĩ nĩ marivaga longa gũcinda andũ aya. Koguo batha wa mũgũnda atige kũrakara. Twera no tũcemanie thaa 1, akarakara, hatirĩ ũndũ agũkĩte gwĩka. Andũ acio marakaraga nĩ tondũ wa punctuality rĩ, nĩ meĩkĩraga a lot of stress ĩngĩ shorten life yao. Aya wonaga ona andũ aya maceragĩrwo rĩ, ũiguaga mũndũ auga atĩrĩrĩ, "Nĩ hĩndĩ ndakinya." Ona ndaugaga sorry, nona ndaugaga sorry, tondũ ndoyaga mũtũrĩre na kĩ. Yeah, seriousness ĩyo, too serious. Ĩĩ, ĩyo too Never that serious. serious. Exactly. Rĩu ũhoro ũcio wa mũndũ gũtinda akĩnegena atĩ nginya akamũtarĩra ndagĩka na minutes na kĩ, tondũ wa ũrĩa we ekire atĩa. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ, andũ arĩa mangĩona mũndũ ũrĩa mahĩtanagia nake, akaigua ngoro yake nĩ ĩrahũra, kanji kũrakara. Nona ta rĩu rĩngĩ he kairĩtu mwateng'eragia na kanda fulani, na nĩyo yakĩrire nako, wamĩona rĩ, kanji ũkaigua kũrakara. Ũkaigua na rĩngĩ ona nĩ atuĩkire mũtumia wa mũndũ ũcio na mena ciana, nawe wĩna mũtumia waku na ciana, no ũndũ ũcio ndũrĩ wa kuma. Ndũrĩ wa kuma. Rĩu we wĩna challenge ya marakara. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũthiĩ wakora handũ hena, na nĩ ngugĩte, handũ hena queue, queue, ũkagũrũka. Raini. Waingĩra bengi na no hĩndĩ waingĩra, na andũ aya angĩ mahorerete wega, ũkanjia kũnegena. Ĩĩ, rĩu bengi ta ĩno, ona yagĩrĩirwo kũhingwo, nona nĩ ĩregete kũ embrace technology, ũkarehe maũndũ maingĩ mũno. Ĩĩ, rĩu ĩyo nĩ ũndũ ũngĩ. Haya, another characteristic ya mũndũ wĩna anger problem rĩ, nĩ gũkorwo ũkĩgerera mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa relationship yaku. Ũngĩona hĩndĩ ciothe nĩ mũragiana, okorwo wĩ mũtumia watũra mũgianaga na ciana, ũragiana na mũthuri, you have to find out whether you are having an anger problem. Ũngĩkora most of the time thĩinĩ wa relationship ciaku nĩ kũrĩ na mathĩna, ũmenye we no ũkorwo wĩna anger problem. Ona ũngĩona nĩ ũraface break up, mwanyitana na mũndũ ona mũrata, mũtithiaga kũnene, mũkaremanwo, no ũkorwo challenge yaku nene nĩ marakara. Nĩ marakara. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ wonanagia mũndũ arĩ na challenge ya marakara rĩ, nĩ andũ aya marakara mahiũkĩrwo marĩaga mũno. Mũndũ agatwara marakara make ngima-inĩ, akarĩa ngima. Eh? Angĩ maregaga irio, nonyita. Haya, arĩa magucagia thigara rĩ, arakara rĩ, erwo kĩũndũ gĩtarĩ kĩega rĩ, akamba kuga tamba ũtige, akagwatia, akagucia ya mbere, akanina, akagucia ĩngĩ, akanina. Rĩu agakũria ũkugaga atĩa, tondũ arageria gwĩka atĩa? Go calm down. Ĩĩ, go calm down. So those people, andũ arĩa makoragwo na thĩna wa marakara rĩ, chances ciao cia kũ abuse nginya drugs are very high. Very high. Na nĩkĩo twagĩrĩirwo tũgerie kũdeal na marakara, tondũ rĩu ũguo ũrakaraga, ũngĩrwo nĩ mũndũ ũngĩgucia bangi nĩ ũkũhorera rĩ, nona nĩ wanjia kũmĩgucia. Rĩu ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Ah, ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico nĩ rĩrĩa warakara ũgakora nĩ wagũtha mũndũ kana wagũtha kĩndũ. It means you have an wahũrithia anger kĩndũ. problem. Ĩni. Ona gũkĩrĩa mũndũ ũrathiĩ rĩngĩ ona ekũnyitĩte kana, arakara no aikie kana kana akagũthithie handũ. Rĩu ambaga kwĩrwo, "Mami, nĩ ũnyitĩte mwana." Mama akaririkanio nĩ ũnyitĩte mwana, tondũ no arakare eke atĩa? Aikie mwana. Ĩĩ, rĩu those are some of the characteristics. Yeah. Effects na consequences, nĩgetha Effects tũke rĩ. harĩa ha gũcope, tũthondeke ũhoro ũyũ. Effects rĩ, andũ nĩ magĩrĩirwo macinyite wega. Ũmenye ũndũ wa mbere, andũ arĩa marakaraga mũno, one of the effects makoragwo nayo nĩ atĩ nĩ makuaga tene. Ngai. They live a short life. If you have an anger problem, you live a short life. Na mũndũ alivaga a short life nĩkĩ? Tondũ no wĩgere ngero kana ũgerwo nĩ mũndũ ũngĩ ngero, wona mwathiĩ maũndũ-inĩ macio ma marakara. Koguo nona anger nĩ shortenaga life yake, ya mũndũ. Ũndũ ũcio ũngĩ, anger nĩ ĩtũmaga andũ magĩe na mathĩna, coronary diseases. Nona mathĩna macio ma kwambata thakame, mathĩna macio ma stroke, mamwe no marehwo nĩ anger. Ĩĩ. Maũndũ macio ma ngoro kũgĩa na thĩna nĩ marehagwo nĩ kĩ? Nĩ marakara. Nĩ marakara. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, Andũ arĩa makoragwo na anger problem rĩ, nĩ makoragwo na thĩna wa kũigua marĩ guilty wa rĩngĩ wa gũthithia TV na nĩ rũni mũroete na mũtumia na nĩ wamĩgũthithia nĩ yaku ĩ. Rĩu wacoka wahorera rĩ, ũkanyitwo nĩ stress, ũkona rĩu tũgwĩka atĩa, ndagũthithia TV ĩyo nĩkĩ? Nona ũkũgĩa na guilt na kĩũndũ kĩu no gĩkũrĩe. Rĩu nona wauma from one problem ũkaingĩra kĩ? Another, To another another problem. Problem. Haya, wagũrũkĩra mũthuri kana mũtumia na mwarũa nginya wauga atĩ ona ndũgũikara kũu, ũgacoka ũgacoka kwanyu na nĩkuo waumĩte. Rĩu nona ningĩ wathiĩ kũu, wona waikara, wanjia kũrorwo ũru nĩ mamu wanyu. Nĩ kũrĩa. Nĩ kũrĩa ta gĩthĩi, ũkanjia kuona atĩ hai, anga nĩ ndĩrehirie gwĩka atĩa? Ũkanji kũhũra ndeke njoke. Ĩĩ, ũkanjia kũhũra, ũkanjia gwĩciria ũrĩa ũngĩcoka. Nona rĩu ũndũ ũcio ĩ, nĩ ũrehaga thĩna. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ, ta rĩu niĩ kwĩ hĩndĩ ndĩrathiĩte kwarĩria abungwo njera na ndamarĩria, ndamahe speech rĩ ya mental health rĩ, arĩa mararĩ na ciũria amwe nĩ marerirwo no manyone. Ona ndĩrathiĩte njera ya kũrĩa Kiambu, ngĩtũmĩtwo nĩ thibitarĩ St Bridget. Andũ aingĩ arĩa ndĩraririe nao rĩ, me njera tondũ wa marakara. Oh no. Mũndũ arakaririo nĩ mũndũ akĩmũgera ngero, ageka atĩa? Mũndũ akarakario nĩ mũndũ nena thirĩ wake, akarega kũmũrĩha, mũndũ ũcio agagũikithia kĩ? Thĩinĩ. Koguo rĩ, andũ aingĩ me njera, me njera nĩ tondũ wa Anger. kĩ? Anger. Anger. Anger nĩ kĩndũ very serious. Ũndũ ũcio ũngĩ, andũ arĩa makoragwo na anger, chances ciao cia kwĩyũraga, kũrĩa thibitarĩ nĩ ndiraga na andũ arĩa mekũ attempted suicide. Rĩu rĩmwe wamarĩria rĩ, ũthire wagũra ndawa ĩno wameria nĩkĩ? Mũndũ ũcio agakwĩra atĩrĩrĩ, ngũrakarĩtio nĩ mũthuri, niĩ ona ndinamenya ona ũrĩa nginyire nduka-inĩ, ona ũrĩa ngũrire, ona ngwĩciragia ndinyuĩte. Rĩu ũkona na nĩkĩo tũkugaga mũndũ ena marakara rĩ, ndakoragwo agĩka atĩa? Gĩciria. Agĩciria. And that is why you are not supposed to say anything or to do anything ũrakarĩte, tondũ you are going to live to regret. Na rĩmwe ona wahota kwaga kũ live, wĩkore wĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Marakara no magũtonyererie maũndũ-inĩ moru mũno. Ũndũ ũngĩ, marakara no matũme ũnyitwo nĩ kĩrumi, tondũ kwĩ mwana arakaragio nĩ ithe, akamũhũra ikobi. Na kĩmwana kĩngĩ kĩareraga ngũkũ, baba wao nake agoka aritaya, akanjia kũrera ngũkũ. Rĩu makanjia kũrũĩra irio cia ngũkũ. Rĩu mwanake rĩ, erire ithe nĩ mũthuri, akĩmwanũra ikobi atĩ athiĩ akarute wĩra serious ta athuri arĩa angĩ, atige gũka gwĩka atĩa. Rĩu nona mũndũ ũcio ithe ndagĩa na kĩrumi. So marakara no magũtonyie maũndũ-inĩ matarĩ mega. Ona kwĩ andũ marakaraga kanitha-inĩ, mũndũ akanũra mũhunjia ikobi, na nĩwona kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga ndwagĩrĩirwo kuorota mũndũ mũitĩrĩrie maguta. Rĩu nĩwona marakara no magũtonyie mathĩna-inĩ maingĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ, andũ arĩa makoragwo na marakara matũraga marũĩte. They are engaged in a lot of fights. Ũrathiĩ nginya mbai-inĩ, mbia ciathirana, no ũretia njohi rĩ, Ũkahũraga. Ũkanjia kũrũa. Nona rĩu ũguo, rĩu no wĩkore unĩtwo magũrũ kana ũrutĩtwo magego. Ngwĩciria effects no twambe tũkinyie hau. Tũthiĩ harĩa ha Rĩu coping with anger. Rĩu nĩho Nĩgetha rĩu kĩhonie tũtigakinye kũrĩa. Rĩu haha nĩho hega, tondũ rĩu nĩ kũhoreria. Ũngĩrora tiga no ũrĩ ũhoro ũyũ tũrawoya oro ũguo tũhorerete rĩ. Ũhoro ũragũtwara njera na githĩ ndũigua nĩ mũru mũno? Ĩrĩ ũngĩrora na bũrũri witũ wone ũguo andũ maragũrũka magacina property na kĩrĩ, ithe ndũkuona hathara ĩrĩa ĩraingĩra nĩ tondũ wa anga nĩ nyingĩ nĩ mũno. Marakara. Rĩu koguo rĩ, angĩkorwo ndũkwenda gũthiĩ njera rĩ, na ndũkwenda gũkua wĩ mũnini rĩ, na ndũkwenda kũgĩa na kũgĩa na kĩrumi rĩ, na mĩrimũ ĩno, ĩrĩ na mĩrimũ ĩno na kĩrumi rĩ, ũthikĩrĩrie ũngĩndiri na anga yaku atĩa. Ũndũ wa mbere, self control. Anger is an emotion, it's not a thought. Nĩ emotion, na emotions rĩ, mũndũ nĩ ahotaga gũ control kĩ? Emotions. Emotions, yes. Ũtangĩgĩthiĩ kanitha atĩ wone pastor ena makai matungu atĩ ũkĩre ũthiĩ ũmũkunye. Ĩ no nginya wĩyarĩrie wone enyewe noguo no ma nĩ marahuana no makunyĩke ĩ no andũ megwĩciria atĩa. Nona nĩ ũkũrũa na thought ĩyo nginya ũmĩke atĩa? Ũ calm down. Or calm down. It's the same thing. Anger is an emotion. You can control yourself. No ũrũgamie ũguo ũreka atĩa ũraigua. So self control nĩ kĩndũ kĩa goro mũno. Na ndaugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ self control nĩyo ĩgayanagia nyamũ na na mũndũ. Mũndũ. Ĩĩ. Rĩu ũngĩona nĩ ũraga self control, nĩ ũraga ũmũndũ, tondũ hĩndĩ ciothe mũndũ ndekaga tu o ũrĩa araigua nĩ arenda gwĩka. Mũndũ ekaga ũndũ tondũ it is right to do it. Yes. Rĩu self control nĩ kĩndũ kĩa goro. Ũndũ ũcio ũngĩ ũteithagia kũdeal na anger nĩ kwĩ distract na ũndũ ũngĩ mwega. Ta rĩu no ũkorwo warakario nĩ mũthuri, ũgathiĩ gũcerera mũtumia ũngĩ o hau neighborhood-inĩ. Mũgatheka. Mũgatheka. Akanjia gũkũhe story, nona ũkariganĩrwo. Wanyita? Rĩu nĩwe distract na kĩũndũ kĩ kĩngĩ. Okorwo nĩ athuri, mũndũ nĩ athiaga kuona mũbira. Rĩu ũngĩrakario nĩ mũtumia ũcoke ũthiĩ wone mũbira rĩ, Ngai angĩgũteithia timu yanyu ĩhotane. Ĩhotane rĩ, We wĩ nona top. nĩ wokĩra, nona we ũngĩhotwo wahota gũka ningĩ kũrehe haro, tondũ rĩu gũkũ umire thĩna-inĩ, wacoka kũrĩa ũkũragĩra wakora kwĩna kĩ, kwĩna thĩna. So issue ĩyo ya kwĩ distract rĩ, nĩ kĩndũ gĩteithagia mũno. Ona kũrĩ andũ amwe rĩngĩ mũndũ arakara ũkona mũndũ nĩ oyaga kari gake, agathiĩ ũguo rĩu kũndũ kũrĩa kwĩna macani, aka drive, you see, agĩcoka rĩ, akoragwo nĩ ekĩte atĩa? Nĩ ikũrũkire. Nĩ aikũrũkire. So kwĩ distract na kaũndũ kega. Distraction. Ĩ, ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ kũ delay action. Waigua nĩ ũrenda kũraga mũndũ ũmũthĩ rĩ, ũkauga ngamũraga next week. Ũkorwo Next week yakinya, we gakũraga mweri ũrĩa ũngĩ. Mweri ũcio wakinya ngũkũraga kĩrĩa December nĩguo ngakũraga. Tĩrĩrĩria. Ngakũraga mwaka ũyũ ũngĩ. You see, marakara magathiĩ you are buying time. Delaying, you are buying time, yeah. Rĩu ĩ ũhoro ũcio wa kũ-delay nĩ ũkaga wega. Ĩ, no andũ aingĩ maingĩraga thĩna-inĩ nĩ tondũ wa kũ-react. But if you delay, whichever, onokorwo ũraigua nĩ kũragana, if you delay it, sense nĩ ingĩraga. Ĩ, ona nĩkĩo atumia meragwo atĩrĩrĩ, wona marakara rĩ, magakunda maĩ, tondũ ndũngĩhota kwaria wĩna maĩ kĩ kanua. Kanua, tondũ atua kwaria, maũndũ marĩa ekuga nĩ mekũrehe thĩna. Rĩu koguo ũhoro ũcio wa kũ-delay rĩ, nĩ ũkaga wega. Haya, the other one nĩ kũ analyze consequences. You see, sometimes people react matakũmenya consequences nĩ kĩ. Ta rĩu kũraga mũndũ, consequences iria ci hau, My God. Nĩ nene mũno. Wanyitĩkana ũguo ũtwarwo thĩinĩ. Nĩkĩo ũrona makĩĩũraga nao. Ũgũtũra thĩna-inĩ mũru mũno. Ĩ nĩkĩo andũ meyũragaga, tondũ nĩ monaga arĩkia gwĩka ũguo akona kũndũ kũrĩa gũtwarwo rĩ, ndangĩhota kũ-deal na kĩũndũ kĩu, nake ageka atĩa? Akemunya. Akenina. Rĩu ku analyze consequences atĩ ũndũ ũcio ũrenda gwĩka rĩ, wona wawĩka rĩ, what will happen, no ĩgũteithie gũ calm kĩ? Ku calm down. Down. Rĩu ũrenda kũingata mũtumia na ciana, na baba wao na mamu wao nĩ makuire, ũrenda andũ acio aku na nĩ aku mathiĩ kũ? You see, what are the consequences? Ĩ mangĩthi megere ngero rĩ, are you able to live with that? Consequences, wona warehe reasons icio, nĩ ũgũ calm Nĩ down. ũgũikũrũkia marakara. Ĩ, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũ forgive. Forgiving andũ amwe in fact thĩ ĩno, tondũ nĩ tuoheirwo, githĩ ona thaa ici tũtirĩ hĩndĩ ya Lent? Twĩ Lent tũgeterera. Jesus is dying for us. Nona nĩ tondũ wa mehia marĩa twĩkĩte. Angĩkorwo we nĩ ũroherwo rĩ, we ũrarega kuohanĩra nĩkĩ? Ĩ. Na niĩ njugaga atĩrĩrĩ, tondũ andũ amwe meciragia atĩ kuohanĩra nĩ kwĩjumiza rĩ, ndathomire handũ atĩ kuohera mũndũ nĩ ta kũrekereria mũndũ uma njera, only to realize mũndũ ũcio ũrekereirie nĩwe. Ĩ. Forgiveness gives you freedom. Nona? Ĩ, rĩu ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Forgiveness nĩ kĩndũ kĩa goro mũno. By the way, ona thĩinĩ wa marriage rĩ, andũ matũranagia nĩ kuohanĩra. Ĩ, gũtakĩrĩ mũndũ ũhikĩtie mũraika. Ĩhĩ, o mũtumia waku kwĩ hĩndĩ anyitagwo nĩ ũgũrũki wake. Nĩ njiguaga atĩ nĩ kũrĩ ngoma ciaka, nĩwanyita, akanyitwo nĩ ũgũrũki. Ona mũthuri kwĩ hĩndĩ rĩngĩ kwĩna matu arehaga maũndũ. Eh? Ũngĩkorwo ndũrahota kũmuohera na kũ move forward, nĩ mũkũgiana na thĩinĩ wa nginya itũra, nginya mĩikaranĩrie ĩrĩa tũikaranagia. Forgiveness nĩ kĩndũ kĩa goro. Ĩĩ. Tondũ nĩ tũheaga freedom ya ku accept atĩ tũrĩ andũ, na mũndũ ũcio ũngĩ onake wamuohera rĩ, no mũndũ. No mũndũ. Ĩĩ, na kĩũndũ kĩu nĩ kĩa goro mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, tũtige gũtĩkaga life very seriously. It's never that By the serious. way, do you know at the end of the life nĩ karũgano? Akĩrĩ kĩo tũthomaga rũgano rwa mũtigairĩ. Ĩni niĩ ona akĩrĩ kĩo njĩraga andũ ona kũrĩa marutaga wĩra magaikara magĩcenjacenjagia wĩra. Ĩni nĩguo mũtigairĩ akonekana nĩ apambanĩte na thĩ. Na thĩ. Ĩ, mũtigairĩ angĩgĩtuĩka atĩ harĩa Ngai amwandĩkire, amũheire wĩra mĩaka 30 yathirire, atĩ noho Mwathani aramũkorire. Ta kagogo. Ĩ, rĩ. Atĩ wandĩkirwo kĩrori-inĩ atĩ ũgĩgĩtwara mĩaka 60 rĩ, nĩ andũ nĩ makuona ũyũ ti mũtigairĩ serious. Eh? Rĩu andũ matige kuoya life so seriously. Tũtige gũtuĩka tũtuni. It is just a story there at the end. No ũrĩa ingiuga, tondũ nĩ karũgano rĩ, make your story interesting. Tiga kũgĩa na story ĩtarĩ na conflict, ĩtarĩ na climax. Ona andũ nĩ magĩrĩirwo kuona climax yaku. Ũguo karũgano kega gakoragwo na kĩrĩa. In fact, ũguo andũ maugaga atĩ, na nĩ ndaugĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, atĩ ũguo andũ mendaga atĩ ũhikio nĩ mwanake handsome nawe wĩ beautiful, atĩ mũgĩe bouncing baby boys and girls. Kau nĩ karũgano. Ĩ gũkũ reality ya thĩ rĩ, Nĩ different. Nĩ different. Mambo kwa ground ni tofauti. Ni tofauti. Gũkũ andũ nĩ mathiaga makarumania na mũkenderea life-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ũteithagia mũndũ nĩ gwĩkaga physical exercise. Physical exercise. Gym. Ĩĩ, ta rĩu ona njugaga Teng'era. atĩrĩrĩ, handũ ha kwanũra mũtumia ngundi rĩ, Thiĩ boxing. mwana wene rĩ, ndũgũre punching bag. Waigua nĩ warakara, ũgeka atĩa? Ũkahũra punching bag. By the way, ona hĩndĩ ĩyo mũndũ araruta arahũra punching bag rĩ, tension nĩ yumaga na marakara macio mageka atĩa? Magaikũrũka. Magathira. Hau hangĩ, ũhoro andũ arĩa mathiaga kanitha, kanitha nĩ ĩteithagia mũndũ kũmũhoreria. Gũtirĩ niĩ nyonaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ arĩa mathiaga kanitha ĩ, ngetigĩra arĩa matathiaga, tondũ mũndũ ũthiaga kanitha ũngĩmũhĩtĩria biũ rĩ, egũkwĩra ndagũtigĩra Ngai. No mũndũ ũtathiaga kanitha rĩ, nĩ ndarĩ na mũndũ wa gũgũtigĩra. Nĩ gũkũraga. Akũndiri nawe. No gũgũthĩnja. Ĩĩ, koguo nĩ njĩraga andũ memenyagĩrĩre mũno. Ĩĩ. Kanitha he kĩndũ wĩkĩraga thĩinĩ wa mũndũ. Tondũ nĩ Ngai. Ĩĩ, kĩmũtuaga mũndũ. Ĩĩ, so it is very important. I love that. Ĩĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ, na nĩguo wa mũico, ũngĩigua biũ nĩ ũraremwo nĩ kũndiri na marakara maku, counselors, psychologists, twĩkuo. Seek what we call professional help. Professional help. Na nĩ nyendaga kũ insist hau. Ĩĩ, tondũ andũ aingĩ mendaga gũthiĩ gũtwara mathĩna mao to anybody. Mĩhahĩ nginya mbaa. Ĩni. Bypass. Ĩĩ, ona gũthiĩ kũhe mũndũ ũhoro wa ng'ombe na nĩ makanika, ĩ akwĩrage ũkundie ng'ombe ũiro. Nona rĩu maũndũ macio nĩ mawana. Rĩu mũndũ nĩ agĩrĩirwo adiri na professionals. Rĩu waigua marakara nĩ marakũgia na ndũrahota kũndiri namo, come Na nĩ to us. ũremirwo nĩ gũthiĩ kanitha. Yes, Nĩ come to us. ũremirwo nĩ gũthiĩ gũteng'era karura. Nĩ ũremirwo nĩ kweherera kana gũkira. Akĩrĩ guo. Thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ. Ona ta rĩu gũkĩrĩ indo, gũkĩrĩ maũndũ ũngĩrumwo, ta mũndũ ũngĩ ndekaga counseling etĩtwo hakuhĩ nyamũ ciothe cia thĩ na maũndũ mangĩ ũtangĩhota kũgweta. Rĩu onake akaremwo nĩ gũikara na indo icio etĩtwo, yani ũrĩa aihũrĩtio indo icio akaremwo nĩ gũikara nacio. Rĩu niĩ nyonaga tarĩ ndamũrutaga njogu tũkamĩiga harĩa. Mũkaruta ngui. Tũkaruta ngui, tũkamĩiga Nyau. harĩa, tũkaruta kĩũra ũguo. Rĩu agĩcoka kũinũka rĩ, ũkona mũndũ ũcio rĩ Nĩ mũhonu. Nĩ mũhonu, tondũ nyamũ icio ciothe egũkuanĩtie rĩ, nĩ twaciruta. Ĩ, rĩu nĩ wega gũ seek professional counseling. Yes. Wow, he tũtikuongerera na tũtikũrutaruta. Tũtingĩtwekũra. Ngĩmumagaria rĩ handũ tu akanibabanuĩrwo, no ngorwo nĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ. Tofauti ya marakara na stress. Yes. Tondũ- Actually nĩ atwĩrĩte nĩ ũndũ ũthiaga nja ũgacokereria tũrĩkĩtie. Kĩreke ngire. Twanjĩtie na stress, tũgĩũka anga. No tondũ ona ndĩrona ũrĩa mũrwaru rĩ, nĩ ũgũthiĩ ũkĩheanaga thĩna ũcio. Characteristics cia thoma rĩ, Wĩnacio. Cina andũ aku othe, we o mũndũ ndanaga kaũndũ anakorwo nako. Yaku nĩ ya ĩtagwo hena kamnesia wĩnako, ũra choose kamnesia fulani. Koguo ndagĩtarĩ, tũhe namba tafadhali nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũũria kĩũria, na topic ĩyo nĩ yatũtwara wega mũno, tondũ actually yoka kũringana na ũrĩa ũrona gũgĩthiĩ Jumatatũ. Rĩu ningĩ rũciũ andũ nĩ manjiri kũrakara, ũmũthĩ nĩ wanjiri gũpaĩra marakara. Rĩu waigua marakara maku ndũrahota kũdeal namo, nĩ twerwo ũrĩa tũngĩ cope na anga. Tũhe namba ya thimũ, ndagĩtarĩ. Namba itũ nĩ 07 Ndagĩtarĩ, harĩa microphone-inĩ. Zero. Wona character ona cina nginya ndagĩtarĩ. Ũrĩa 07 07 85 85 155 155 550. Thank you so much. 0785 0785 155 550, 0785 155 550. Ũngĩigua rĩu marakara nĩ makĩrire, aranĩria na ndagĩtarĩ. Asante sana, daktari. Kende mumagarie. Na tũgeithanirie kũrĩa St Bridget. Thank you. God bless you so much. God bless you Na too. Ngai agakũrathimaga. Ndiũĩ nawe marĩgĩtarĩ kana nĩ kũrĩ ragĩtarĩ ũngĩ ũngĩtĩkia ũthiĩ ũmũtwarĩre mathĩna maku, nĩ ũgatũhe icio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. We are taking away the pain.